Tariki ni igere mweri wa Dithemba mwaka wa 2025 ni gutiriha turatiriha mwaka uyu na ni twakingira mweri uria tugaga niguo mweri wa mabura na muturore matigatuike ni ithwe mekumura. Tabarĩra ĩyo yarĩkĩrĩra ikiuma ya uge wa kwĩrĩ yarĩkie gutelefoni Muriuki wa Muchoki na ni ikuwa wa Boshi ndaikarĩra haha nigetha ngorwo ngĩgũtwara matũra-inĩ mothe ona nja wa itoka cia bũrũri nigetha tukorwo tukirora maria njorua citũ cikuharĩrĩirie. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no twarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288. Mitambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV no wathi kũrĩa kwa YouTube ona kuo turio kuo inde mbere ndaya ni kuwa wa Boshi mbere angonegereirie mohoro na njira ndaya like twamukire mamwe maria tukuharĩrĩirie tukuharĩrĩirie Inooro miaraho kutoka 1992 ndio hii barabara imetengenezwa mara ya mwisho na ndiposa tunalia sasa. Aikari mwena wa Ilmkush Kajiado kururugana magitetie guthukanga gwa barabara. Your Excellency, we need to improve the compensation that comes to all the chiefs and assistant chiefs. They are the eyes and ears of government and of the president at the grassroots. Minister wa ugiteri kurekereria ripoti ya ugiteri bũrũri-inĩ rungu rwa tabarĩra ya Jukwaa la Usalama. Na arwaru a mũrimũ wa HIV kuongerereka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri makĩria harĩ andũ ethĩ. Kikonyi togeni origi mohoro-inĩ ma Inooro TV riu cirikĩti kwĩhanda thaa mũgwanja rĩtwa rĩakwa nĩ ikuwa wa Boshi. Na tũkĩambĩrĩria thirikari nĩ rugũrĩtie mũtambo mwerũ wa nenda-inĩ ũrĩa ũrĩandĩkithagia ndũmĩrĩri irahũrwo kũrĩ honge cia ũgitĩri nĩguo kũhũthia ũheani wa motungata hamwe na kũgitĩra maũndũ ma thiri ma Kenya. Hĩndĩ ĩyo ministry ya ũgitĩri nĩ ĩrekereirie riboti ĩgiĩ mũcemanio ĩrĩa ĩrĩtabanagio matũra-inĩ ya Jukwaa la Usalama kwarĩrĩria ciĩgiĩ maũndũ ma ũgitĩri bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo ĩkũhũthĩka nĩ thirikari gũkinyũkia makinya ma kũgacĩrithia ũgitĩri wa Kenya kũrĩa guothe marĩ kumana na maũndũ marĩa mararotwo mĩcemanio-inĩ ĩyo ya Jukwaa la Usalama. So these chiefs are in the forefront. Wanapigana na pombe, mtu ya pombe anawapeleka kotini. Saa zingine wanapigwa na goons wakienda kupigana na pombe. Kuna hata chief alituambia huko Butere alipigwa huko kwa River Nzoia huko akingangana na pombe. Kuna wengine wanaumia wakiwa kwa kupigana na banditry. Your Excellency, we need to improve the compensation that comes to all the chiefs and assistant chiefs who serve in line of duty and they mean to be compensated in good time. They are the eyes and ears of government and of the president at the grassroots. They are the most dependable transmitters of government policy. And Mr. President, the requests that they have made directly through the minister and through their superiors, please, I respectfully request you to accommodate the requests of these our brothers and sisters to the farthest extent possible, because through these people we can expedite. By empowering these people and this cadre, we can fasten and expedite the transformation of Kenya in the shortest time possible. Jukwaa ama majukwaa ni ya siasa kawaida, si ndivyo? Hivyo ndivyo tumezoea. Lakini tukasema tunataka kutengeneza jukwaa la wananchi kuzungumzia jambo la muhimu la usalama katika taifa letu. Mimi nawashukuru nyinyi katika mashinani sehemu zote za taifa letu la Kenya mlijitokeza na mkasema wazi wazi, wananchi wao wakasema wazi wazi ya kwamba haya ndio mambo tunataka yatatuliwe, ndio tuweze kuwa na usalama, ndio tuweze kama taifa
tuendeshe mambo ambayo yanatuhusu ya maendeleo, ya masomo, ya kilimo na sehemu zile zingine zote ambazo tunataka kushughulika nayo. Hayawezi kwenda mbele kama hatuna usalama wa kutosha. Na tukitika na ripoti ni ati President William Ruto na mushirithania munene Martha Koome ni matongoretie kigomano kia ashirithania kuma gitaro kia Afrika ya irathiro guku Nairobi. Kigomano-ini giki kiria gitabanagio o mwaka. Ashirithania kuma mabũrũri ma Afrika ya irathiro mararĩrĩria uria mitaratara ĩngĩagĩrithio nĩguo mũingĩ ukahota kuona kihoto magoti-ini. Some of these things and try and create new identities and define new thinking that can be implemented by policymakers and define a new Africa, a new East African community. Thank you very much. God bless you with those many remarks. It is now my pleasure and privilege and singular honor to declare the 2025 East African Magistrates and Judges Conference officially open on behalf of President Ruto. Thank you very much and God bless you. Kasarani guku ni kaunti-ini ya Nairobi na maria maingi makorwo makiariririo ntukorwo tukimarumirira na riboti-ini citu iria ingi cikurumirira. Tukiuma Kasarani ni ati aikari itura ria matangi gicigo-ini kia Juja ni marokire kururungana o ringi makihinga barabara ya kuma Kimbo guthii matangi na guthararia mihango ya ukui makimenereria guthuka gwa barabara ino. Mururungano wa umuthi uma ngurani kuona aikari aya mekuyumiritie na makanyitana na MCA wa wadi ya Theta Moses Munana gukirira thirikari kumana na kiria maugite ni ciiraniro citarahinga. Maugite barabara ino ikoretwo itekugereka kumana na marima manene matereba na atwarithia a nduthi makiuga no hathara maratarariria ngari na nduthi ciao cirathuka. Ona ahuri a biacara no guteta marateta makiuga marorete kuhinga duka ciao kumana na guthuka gwa barabara ino. Kibo Matangi Road area twereirwo about 3 months ago. Andu atheta mako metereire wega mena kirigiro kinene muno lakini kwa Kenya Dithemba handu ha gutumirwo contractor na akameheana 200 million shillings lakini haria tukinyete riu gutire na matumaini kuma kuriwe tukaigua andu atheta ti akenu na ndreiga uria andu atheta makuga uguo niguo tuguikara. Hii barabara imekuwa hata kitu shock. Hizi shock za pikipiki hazikai. Tunabadilisha kila mwezi. Mafuta ndio alikataa kuangusha, alafu bado barabara watai kutundia. Biashara nayo iko chini, unapata kama wamefunga juu ya vumbi, watu wanashona viti wamefunga. Na cheki sasa kake rutu na thina munene ona customer ne mararega gukuo. Tor maruga turathi makenyua ruko na fara. Rune tuonete thina munene muno tuhoe tuteithiririo handu hau muno. Turi anogu ithuĩ ta atumia turi anogu na tutioyo na warume mekuga maraturwo ni ha ithuĩ migongo andu aria mathenjetwo tuturagwo ni irondo muthenya cia CS iria twaheirwo ciana nacio migongo ni tuturite nyondo guku mundu athii anyitiriire nyondo ungigakinya kiria Jackson tondo nduthi tukutuku irogarugagia mundu ni marima maria meguku koguo turi anogu. Riboti kuma Matangi na nimo akĩigua atumia uria marakiuga gukihoka riboti ino ni gugikorwo igikinyira matũ-ini ma aria meguteithĩrĩria ndeto ino. Tutigane na riboti iyo ni ati mambura-ini ma muthenya wa HIV na AIDS rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Lamu rwina haho ya kuongerereka kwa arwaru a mũrimũ ũyũ makiria gatagatĩ ka andũ ethĩ aria marĩ rungu rwa mĩaka 19 nikiria rũhonge rũrũ rugĩte ni andũ ethĩ kwaga kuoya makinya maria magĩrĩire gwĩthema na virus ino ya HIV kaunti-ini ya Lamu. Andu makiria ma 2,000 nio mena mũrimũ ũyũ aria mahinyĩrĩirio mathie na mbere na kunyua dawa uria kwagĩrĩire niguo kunyihia mieke ya gutambia marũrũ ma virus ino ya HIV. Waithira Duati wa Mwangi niwe uri na uhoro uyu makiria.
Rere maruru ma murimo wa HIV na AIDS mongererekete na gikiro kinene guku bururi-ini. Maabitha a ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Lamu maugite mena hahu kuona ati murimo uyu uragwatanio na njira nene makiria gatagati ka andu ethĩ a miaka 19, makiuga amwe ao matitaukitwo ni njira cia kwihuga kunyitwo ni murimo uyu na muthia ciiko cia kuonana kimwiri hatari kuhuthira mubira ikarikirira na airitu anini kuohanda. Tunafanya ile inaitwa inferential statistic. Zipo takwimu ambao zinatuonyesha kwamba watu hasa vijana wetu wa chini ya miaka 19 wanafanya ngono bila ya kutumia vizuizi. Na hiyo takwimu tunaipata kulingana na idadi ya wale teenagers ambao wanashika mimba. Makiria ma andu ngirigiri makirwa na maruru ma murimo uyu kaunti-ini ya Lamu ni moretio gwathikira unyui wa dawa uria kwagirire niguo kunyihia mieke ya gutambia virus ya HIV. Kweli prevalence ya Lamu imeteremka, sasa hivi tuko kwa 1.3%, ambayo tuko na estimate number ya PLHIV ya 1810. Lakini idadi haswa ile ambayo tuko nayo kwa facility zetu ni 2037. So idadi yetu iko juu zaidi ya zile takwimu ambazo tumepewa na the national. Na meza dawa zangu vizuri kwa wakati na kwa saa. Ni watu ukitambua tu ya kwamba uko na virusi, meza dawa ili uweze kupunguza makali ya virusi. Mimi hapa naongea na wewe, am virally suppressed, undetectable and transmittable, siwezi ambukiza mtu yoyote. Na kwa kaunti-ini ya Makueni kuria andu makiria ma 18,000 nio mandikithitio gukorwo na murimo uyu, andu 199 nio magwatite murimo uyu thiini wa mwaka umwe, na gicunji kia 50% gikirugamira hari andu ethi, undu uria uthiete na mbere na gutumura ciuria cia ithenya ria guthomithia muingi njira cia kwigitira. We have around 18,000 people, 264 living with HIV in Makueni. This is quite a huge number. It's a big number. But I think despite this, we are not doing very badly. There are some counties which I believe they are over 50,000. So Makueni, we are not doing badly. So this represents 1.38% of the people living, of all people living with HIV in Kenya, a population that relies on our health system for sustained care. Fanya mapenzi na watu ambaye hatujatambua hali yao ya status yao ya HIV. Na pia inamaanisha na sisi hatuendi kupimwa tujue, because mtu anaweza kuwa anatembea kumbe ako na virusi na hajatambua, kumaanisha tunatembea tukiwa katika hiyo hali. Kama kweli tuko na mpango wa kumaliza, ni mpaka tupimwe ama namna gani? Na ni mpaka tuandamane na wengine tukapimwe. Maya maraha ni karire kwino kuderu wa kigena gya kuramata tafarira cia kuhukia maruru ma murimo wa HIV na AIDS thutha wa uteithio wa PEPFAR uria uraheanagwo ni thirikari ya Amerika kweherio, riu bururi ugibatara kuihuri ithenya ria ciringi makiria ma bilioni 30 gukinyaniria motungata ma urigitani hamwe na mitaratara ya kugiririria ugwatania wa murimo uyu. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Waithira, Duati wa Mwangi. Na tugithina na mbere na ciegio murimu ni ati mubango-ini wa gutigirira bara ya kuhurana na murimu wa HIV AIDS ni yatoranio guku bururi-ini. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni thiite na mbere na gukinyaniria bara ino na njira ya gukinyira andu kana gukinyiria andu dawa thibitari-ini cia matura. Kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kwa ihinda rĩa mwaka umwe, andu 91 nio manyitĩtwo ni murimu uyu, andu 41 mari na miaka gatagati-ini ka miaka 14 na 21. Boni wa Thuku hari kaunti ino na riboti ino. Na kuringana na CC wa ũgima wa mwĩrĩ George Karoki, mbeũ njĩthĩ ya gatagati ka miaka 14 na miaka 21 nĩo makoretwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ matacũkĩtie makinya ma kũũhukia kaimana. Akiaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, abitha nĩ ugĩte atĩ he bata andũ gwĩtĩkagĩra gũthimwo mũrimũ na nĩguo magatangĩkagĩrwo na ihenya. Nĩ tũrorete thĩinĩ wa database itũ kana study ya kwamba infections cia andu arĩa maratuĩka thĩinĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa HIV nĩ andu arĩa anini kuma mĩaka 14 nginya mĩaka 25. Na kwoguo ungirora for example thĩinĩ wa Kirinyaga
tungimioya mfano ni ati new infections kana kunyitwo ni murimu andu aria rumanyithetwo ni murimu thiini wa mwaka uyu turi ni andu 91. Augite ati gukinyeria riu ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga ni ruhotete kurigita andu aria mahutitio ni murimu uyu, akiongerera ati murimu wa TB ni umwe ukanagia na murimu uyu na thirikari ikoretwo ikiurigita na njira nene. Njuge Kirinyaga kaunti ni botete gukinyaniria kindu gigwitwa targets kana mioroto ya UN aims ya gukorwa twi kindu gitagwa cascade gitagwa 95 95 95, yani 99 kwegana 99 kwegana 99 kwegana maita matatu maita thatu niki ubote as a county tukabota ku identify kana kumenya andu aria mena HIV tugakinya 95%, tugacoka andu acio mena HIV tukabota kumekira thiini wa mutaratara wa kubewa dawa 95% yao. Joseph Kanyene afitha murugamiriri wa ruhonge ruru kaunti-ini ino ya Kirinyaga na ugite ati namba nene andu aria mehutitio ni murimu na ikurukite kuona ati dawa ni irakinyira andu matura-ini. Maugite ati mena mubango wa guthio na mbere na guthomithia andu matura-ini na makiria mbeũ njithi aria makoretwo ugwati-ini wa kugwatania murimu na gikiro kia iguru. Ikundi kiu kia andu miaka 15 nginya 24 ni turona kwina infections nyingi muno gatata-ini kao, no maracoka makorwo mena makigia nda ciana airetu a miaka 10 nginya 19 ni mongerekeire na ikiro kinene muno aria maragia nda, na ona andu aria marariboti mathibitari-ini maitu ni undu wa ringi kunyitwo kia hinya no katagati ka miaka iyo 12 na 19. Andu-ina Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Matugithii na mbere na ici ni atiriri maruru ma murimu wa HIV and AIDS marehete mahahura kuri bururi. Andu ethĩ ni mathingatĩtwo kuhuthira njira iria ibataranitie kwigitira kumana na murimu uyu. Ritana riri riukite riri andu ethĩ matetetie unyihu wa mibira ya tuhu iria henagwo ni thirikari makiuga ni uhoro kana ucangeire kwambatira kwa garama ya murimu uyu, kuona aingi monaga ari murigo kugura itharaita riri kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire. Ona gukiri o uguo mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri arauga murimu wa kana maruru ma murimu uyu ni makurikite Entauria Wainaina wa Kamukwa aratariria. Akiaria hindi ya kunyitanira na thĩ yothe muthini wa gwicurania ciĩgiĩ murimu wa HIV matura-ini ma Kagemi, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri Mary Muthoni augite namba ya arwaru wa murimu ucio ni ikurukite na gicunjĩ kia 72 rungu rwa miaka 20 kurumirira wirutĩri wa thirikari na honge mwanya mwanya kung'ethanĩra na utambania wa murimu uyu. New infection ni tubotete ku protect kuringana na data tondu 20 years ago kana 2 decades ago andu ni mari na ukimwi maingi muno no riu ni to reduce the infection new infection o bau tukonaga andu aria marakwe ni undu wa ukimwi ni manyibanyibite no manyibanyibite tondu maroragwa ni mirimu ingi na kuona namba nene ya aria mari hatikaine ya kugumirwo ni murimu uyu ni mbeũ njithi moritio kwirora ari hamwe na gwithema kurana kimwiri matathurimetwo na kuhuthira matharaita o riri turorete mambura-ini ma thiguku. No nginya tuthii na mbere na gukinyiriria na protection, because protection is better than cure. No tukauga atiriri ona stigma ya mĩciĩ ĩrĩa ina andu aria mena murimu wa mukingo, stigma nĩ ta murimu na stigma nĩ njũru ona kwa murimu tondu stigma affectaga nginya ciana kana kathi cukuru gakerwa nyina waku ena mukingo gakarwara gagatuika stress angorwo ni Gen Z na thire college no kara arona niriru akiragwa ithe waku anga nena mukingo anga wena mukingo tuigagwa panyuko na mukingo iwoka na stigma ni ta murimu ona makarwara nginya mental health. Mari tigongora-ini riria riraharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ Kagemi onyitanĩri-inĩ na mwandĩki wa nenda Rose Wanja Nyarari, ndũmĩrĩri ya kwĩhuga mũrimũ ũyũ ĩthiĩ na mbere na gũikio na ikundi ngũrani. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands County ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Ngatho Wainaina wa Kamukwa, na tukiririkane kugiririria ni kwega gukira kuhonia.
Tugithina na mbere ni ati aikari mwena wa Ilmkush county ya Kajiado ya irathiro na matafanĩtie mirurungano magitetia atongoria ao ni gutiganiria uthii wa na mbere na makiria kwa guthondeka barabara iria ithukangite mwena ucio. Dan Chege ni mwandiki witu na ari na ripoti ino makiria. Riumaine hiyo uria kiroko aikari amwena uyu wa Ilmkush manyitanire na aria marigainie marurunganite hamwe na mafandiko mari na kirigiriro ati riu mugambo wao ni uguthikiririo. Maugite barabara nyingi iria inyitithanitie matura ma mwena ucio hamwe na thoko riu itwikite mehenga handu ha uteithio kurio. Viongozi wetu wamekuwa wakitutumia vibaya kwa sababu hii barabara tumeona ni kama inakaa miaka na miaka, kwa sababu tuko na miaka kama takriban kutoka 1992 ndio hii barabara imetengenezwa mara ya mwisho, na ndiposa tunalia sasa, tunalia kwamba waje watutengenezee barabara. Aikari aya maugite ona thengia wa lori cia ukui gukorwo cikihuthira barabara icio na kuriha igoti gutire uthii wa na mbere ona umwe ukoretwo ukionekana. Aikari makiuga mari na morito mamithire magithie gwetha motungata ma ugima wa mwiri gutwara indo ciao thoko-ine na ciana guthie thukuru ihinda riria riagiriire. Magari ya Sanda Fesas sinapita na kila lori hapa inakata stika ya 100,000. Na ukihesabu kwa magari 20 hiyo ni milioni 2 inaingia kwa account ya county kwa mwezi, na hatuoni msaada yote. Kina mama wanasalia njiani, watoto masomo yao iko chini, maana hawapati huduma. Hata juzi wakati mtihani ulipokuwa unaendelea, watoto wanahamishwa kutoka kwa shule moja hadi nyingine, maana hakuna barabara. Marauga ni manogetio ni ciraniro iria meragirwo o riria kambini ya kuhiriria ateti makihuthira barabara iyo kuhura kambini, no ende maticokaga gukinyaniria kiria meranira. Tunauliza viongozi wetu muko wapi? Viongozi wetu muko wapi? Tukiangamia mkiona. Tunawaomba serikali kuu na serikali ya county itujaribia kutengeneza barabara. Tumewapatia siku 7, kama sivyo wazee wa kwetu watajua vile watafanya. Aikari aya marurunganite thabari ndaya aritakionereria kia urito wa mathina maria mari namo na magathingiriria kuga matigukira nginya riria mateta mao mekuiguo. Handu-ini ha Inoro TV, jitagwo Dan Chege. Na ripoti yo ya Dan Chege ni iratuhe kanya agakwamba guikirio hanini indi twarikia guikiria twacokereria turi na ripoti ingi nyingi ya njorua citu ciguthagatha ngingi ndugathamie mitambo. Wendo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenyan shillings. Wendo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Kabuni ya Royal Media Services gicigo mbunge gĩa Tetu unyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Zuriland Investments Limited reunema kureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena Thitima Mae Neighbors barabara ni all weather na ni gated community Girigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu. Nayo Macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kanohora thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land Clean Titles. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, we all know, nurtures our Kenyan spirit, welcomes and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Wedo kabia gũteta tũtirĩ mbeca tondũ rĩu Sonam nĩ atũrehera mbeca iria thũkũma mũthenya wa mbere. No ningĩ kĩrĩa Sonam athũkũmĩte nĩ kĩnini mũno. Ona ti kuota ya kĩrĩa tukutuku ĩrarehaga. Gũnyitio ũgeni o rĩngĩ mũroreri wa ceceni ya Inoro TV tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ studio citũ. Rĩrĩ mĩhango ya gũthamia arutani kuma mũbango-inĩ wa ũrigiti wa Minet nginyagia mũbango-inĩ wa SHA inyitĩte thinga mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhango ĩno kaunti-inĩ ya Kilifi Ali Abdrahaman nĩ atabanĩtie birigiceni thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra arimũ nĩ maratambĩrio motungata ma ũrigiti na njĩra ĩgwete. Mũnini wa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KUPPET kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ orĩtie arimũ matige kũhũra mũbango ũyũ ona matahũthĩrĩte. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria kũnyorokia arutani matanyihĩire 400 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthamĩrio rungu rwa mũbango wa SHA kũrĩa arutani aya megũkorwo na mweke wa kũmatha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ 9,600 cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Teachers, I think they have been yearning to join Discover because having seen their colleagues, other civil servants, the scheme they were enjoying, they've been pushing to join. They also get this cover of medical, civil servant medical, and now it's here with them. And I can attest here that they even have a better cover than even the other civil servant because the lowest I remember in other cadres of civil servant is 700. But when it comes to TSC teacher service, teachers, it is 1 million. The lowest is 1 million.
and the highest 3 million. Matibabu yamekuwa mazuri, hakuna limit kama nilivyoelezewa, na nilipotibiwa pia nikapewa hiyo slip, hiyo invoice. Matibabu yote watoto wangu wote wawili imekuwa 5650. Tukilinganisha na ile matibabu ya ile cover ya kitambo ilikuwa huwezi fikisha 2000 kwa siku kwa mtoto mmoja. Lakini sasa hizi nashukuru na nimeelezewa kwamba hakuna limit ama hakuna kiwango ambacho mtoto anatibiwa. Ugonjwa wote ama hali yote ambayo inahitaji matibabu utatibiwa na utaruhusiwa kwenda nyumbani. As a person who is experienced with the former insurance cover that we have been using, as a person who has been in different hospitals helping teachers, I can testify that we are taken to a better place. Na tukitigana na ripoti yoni ati atongoria a kiama gia arutani gia KUPPET kaunti-ini ya Baringo moretie thirikari kwandika arutani a cukuru cia junior aria makoretwo mandikitwo orungu rwa kandarathi. Mwandiki munene wa kiama giki kaunti-ini ya Baringo Zakari Nyomboi orotete thirikari akiuga ni iremetwo kwandika arutani aya na kumaruta rungu rwa kandarathi. Akiuga mbeca iria marahagwo ciringi 17,000 citiraigana kuhingia mabatara mao. Uge wao ni unyitetwo mbaru ni atongoria angi kuma KUPPET makiuga thirikari ifatie kwamba kurugamia wandikani wa arimu angi eru niguo yandike aria makoretwo mari rungu rwa kandarathi. I want to tell Teacher Service Commission, you cannot give us conflicting stories all the time that the teachers cannot be confirmed unless Parliament approves a budget. We are telling you, can you confirm our JS teachers who are on internship? We are standing with our JS teachers, and if in January no confirmation shall have been done, we shall go to the street. We had the president saying that internship runs for 2 years, and I signed personally a contract that has ended. The CBE system is depending on us, and the government is killing the teachers who are steering the STEM. So we had the government to confirm. I think the agreement was very clear. It was at 12 months, and then after that, it should actually move to permanent and pensionable. 17,000 shillings for sure. It is not enough for a person who has a family, a person who is paying fees, a person who has just begun in his profession. Na tugithina mbere ni ati nduriri cia urithia mwena wa Laikipia Rugongo ni cianjiriirie kuyukia urimi wa mimera oni thutha wa campaign ya gucokaniriria nduriri itiganite iria cikaraga wodi-ini ya Sosian ya kuhinyiriria fata wa guikarania hamwe na gutia indo cia andu aria angi. Itacukia riri riu ariramithomithitie guikarania na thayo ona thengia ya njukaniriro cia na hau kabere gatagati ka arithia na arimi a mimera ta iria mwandiki kana ta uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Nduriri iria cikaraga wodi-ini ya Sosian thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ya Rugongo nigathiriirie thayo uria makoretwo naguo uria umanite na kuiguana na gutia indo cia andu aria angi. Ni thutha wa nduriri cia urithi kwanjiriria kuhimbiria urimi wa mimera undu uria umahotithitie kugetha matunda ma thayo. Atungekaa hivi hakuna kukanyanga hapa. Sahi hata mashamba ikikata ng'ombe yetu inakuja inakula na sikisana na mwenye shamba tunakula mapepe. Hivyo tumepata amani. Hai sisi tunakaa amani moja tukiwa wajamii sote. Na sahi tuko kama jamii, tuko kama wanduku. Hatuko sahi kama wadui, ati mtu anasema huyo hakuna mtu anaeneza mtu kidole. Tuko kama manduku. Thaici ni gukora mubogoti ena gonia 20 30 40 50 si nyumba kugo ni kuona ona buri yake ndekumitwara thoko no bebe ciake ni gukorwo ni cio rendia ni arathomithi mwana na bebe icio guku Laikipia gwe thayo na guku Laikipia mwena uri ni kwega na riu tariu andu aya maikarite thi haha mena thayo ati riu guku no ikare guku nginya thaa 3 na thaa 4 cio tukona thaa iria ciothe ungenda guka uguo ni kundu kwega ni tukuria investors metekere guingira guku kiaria maritura-ini ria Merigwit ndundu ya athuri akuma nduriri ici ni igathiririe ikinya riri makiuga ni mataukitwo ruo ruria arimi maiguaga riria marithĩrio migunda yao ni arithi matari na kihariro. Waliweza kuelimisha watu wao
kuwajulisha kwamba hii mifugo huwa inamalizwa hata na jua. Hii kwa sababu kama ilikuwa na kujanga area, na ndio maana walikuwa wanaingisha hata kwa mashakula. Wasizingatie sana maneno ya ufugaji. Ni heri wapeleke watoto shule. Hiyo mali kidogo kwa naye wauze moja ikienda kupeleka mtoto shule. Kila saa hii mimi nikiingia shamba naweza fanya kila kitu. Nimekaa na Wakikuyu nikajifunza, hata cabbage sasa najua kupanda, najua kupalilia. Mimi sikuwa najua kushika jembe, lakini sasa najua. Gicigo giki gitukanite nduriri itiganite aria na ukabere matona na garitho kwa ritho ona gutuika riu uyu ni undu muhituke ni mahinda. Thayo uria muingi wa matura maya urakenerera umanite na nduriri itiganite iria cikaraga mwena uyu kuhimbaniria na gwitikaniria kurutithania wira hamwe. Ngiribota Inooro TV kuma wosodi-ini ya Socian guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi. Tukiuma kaunti-ini ya Laikipia ni ati mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũmba ikundi kũrĩa mariũkagia tabarĩra cia kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na makahota kwamũkĩra mbeca. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-ini ya Kirinyaga rugĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ thirikari ikoretwo igĩtwarithia na mbere na mbeũ njĩthĩ magĩtĩkĩra gũcihĩmbĩria no magunĩke na njĩra nene. Boni Wathuku nĩ mwandĩki witũ kuma Kirinyaga na nĩ aratũhinyĩria icio. Hĩndĩ ya mathomo ma ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie na marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ na nĩguo kũmonia ũrĩa mangĩiyũkia tabarĩra cia thirikari. Na kũringana na cibũ wa kĩrũgũ ya Justus Mwai nĩ kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia thirikari mũbango-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie na iria mbeũ njĩthĩ mangĩiyũkia na meyonere mbeca. Iria irabandwo nĩ county government, the national government, na no ndĩmoririe moe chance ĩno na nĩgetha meumbe ikundi na nigetha mabote ona tugicenjia climate kana ini climate change tukiruta wira ucio maybe wa kubanda miti kana kira kingi tugikorwo tugika tugiteithia thiini wa climate na mabote gwiteithia na kimubuko tondu mekubota kuona fund icio. Afitha wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Immaculate Temba akiuga atĩ mathomo maya maharĩrĩirio na nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mathomo na mamenye bata wa marĩa matũrigicĩirie. And one of the findings ambazo tumepata ni kwamba ukiangalia sana mambo ya climate, mara mingi tunatenga the persons with disability tukifikiria kwamba hawawezi. Ukweli ni kwamba wanaweza. Ni ile tu tunahitaji kuwajaribu kuwapatia jukumu ili waonyeshane ujasiri na uwezo wao. Mbeũ njĩthĩ ya makihinyĩrĩrio kũmba ikundi iria marĩamũkagĩra mbeca cia gũthundũra tabarĩra itiganĩte. Ongiuga tungĩbeo channels icio kana communications channels icio njega nĩ tũkũbota kũruta wĩra na tuga climate change tuga ĩtĩ affectago ithuĩ na kia kana aciari ĩra affect andũ mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ maabitha a ũthuthuria kuma rũhonge rwa DCI nĩ maikĩtie ngono ngari mũthemba wa Prado TX ĩrĩa ĩrakuĩte bangi rerĩkana nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 14.2 barabara-inĩ ya Machakos gũthiĩ Kangundo. Kũringana na riboti ya borithi, ndereba wa ngari ĩno arathĩtwo nĩ maabitha a DCI kũrũgama, no ĩndĩ ndaigana kũrũgama na arerekeria ngari mũtitũ-inĩ kũrĩa maabitha a DCI mararũthũkirie rithathi na kũratha kũgũrũ kwa ngari. Ĩranyitwo na rĩu ĩhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiumbi Machakos. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minister wa gĩthomo Julius Migos augĩte atĩ ministry ya gĩthomo nĩ irerutanĩria kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo na njĩra ya kuongerera arutani itumi-inĩ ĩrĩa gũtigĩrĩra arutwo nĩ maratambĩrio gĩthomo na njĩra ĩgwete na makĩria gĩthomo gĩa thukuru cia kothi cia moko. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Eldoret, Migos augĩte mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025 na 2026 thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 29 iria itanyĩtwo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa kothi cia moko nĩguo kũguna andũ ethĩ.
Migoso ho augite itemine ria kuhe andu ethi kanya kwiyandikithia mawira. Thirikari ni irerutanĩria kugacĩrithia githomo gia kothi cia moko mena-inĩ itiganĩte ya bũrũri. This academy marks a new chapter in strengthening our national integrity systems. As we launch it today, I challenge the leadership and the trainers to ensure that every officer who passes through these gates leads. Diploma in Nutrition and Dietetics. Thank you. Guest of honor, sir, satisfied the board of examiners. Diploma in Entrepreneurial Agriculture. Credit. One of the biggest challenges in Tibet has been the shortage of trainers. I'm pleased to report that over 2,000 new trainers have recently been deployed to Tibet institutions nationwide across 242 institutions. The government is prioritizing the recruitment of additional trainers in the immediate term to bridge the shortage and ensure that our institutions have enough trainers to support the growing population. Ladies and gentlemen, there is no doubt that capitation, scholarships, and support via the Higher Education Loans Board must remain essential pillars of equitable success. Through these mechanisms, we are ensuring that no Kenyan youth with talent and drive is locked out of Tibet simply because of financial constraints. Na tugitigana na icio ciegie githomo ni tugucokereria o ihinda ritari kuraya nigetha tuke tugitirihaga tukimenyaga maundu uria maikarite o nginyanagia kuria iharo-ini. Reke twambe tuikirie tugathiire mitambo turacokereria na mangi maingi. Open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Wow. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Maheri maku. Toto twaburika ndungethie natuo. Wa Joeli niki? Tukire turi anime. Tuguthie natuo. O riu ndakeneo muthi. Kari Junior. Ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes. Gutithiaga uguo. Guthia ati ingikona atia. Jitugo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana mere ma 50, Kamakis ne milioni 1, Juja Farm ne girimagana matano ma 50, Mana ne girimagana mana ma 80, ona kwa Chaka ne girimagana mana ma 50, na kwa Nyahuru Gwakongo ne girimagana meri. Kwa horo makeria tuhure thimu namba 0721 077 077 kana utoshare Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigani na TRA. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kimwana, higura guku nyumba ni yakwa na ndurihite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie. No uri wiganire guku. Ukaga kuonia handu ungigura hatuike haku. Kondo tikungi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Na cio title necio ici. Tuhurire thimu 0795 999 444 o ringi 0795 999
444 kana tucerere Ruiru Kamakis Naivas Building 2nd floor. Waraka Homes wegwatire handu ngita haku. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. Few travel, moments that matter, memories that last. Muthenya wa gatatu tariki 3 wa Dithemba mwaka uyu cihanda thaa 1:30 cia rucini itanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe makinyita ũgeni Esther wa Mbui Karanja kuma SFX Forex Trading. Umenye maingĩ megie Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno o gũkũ kwa Inoro TV. Na rĩu tũkĩingĩra ikereka-inĩ ritũ rĩa gatatu na rĩa mũthiango nyiti ũgeni rĩngĩ nĩgetha tũteng'ere kũrĩa iharo-inĩ tuone namo maũndũ megĩ mainĩ na mathako ũrĩa marakĩiga. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ kĩama gĩa volleyball bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na wabici ya mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩmeranĩire kũgacĩrithia mũthako wa volleyball gatagatĩ ka airĩtu mwena ũyũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa GAF o hamwe na kĩgĩna kuma kũrĩ kĩama gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra thikũ 16 cia kũhũrana na ngũĩ cia kĩmĩciĩ kĩharo-inĩ kĩa Ndemi mwena wa Kipipiri, abithaa mũnene wa kĩama gĩkĩ Charles Nyaberi augĩte mwaka ũkĩte nĩ agatigĩrĩra nĩ gwathondekwo kĩharo kĩrĩa airĩtu aya marĩthakagĩra mũthako ũyũ o hamwe na kũharĩrĩria mbĩtĩka nene cia gĩkĩro kĩa kĩmabũrũri mwena wa Nyandarua. Mbĩtĩka-inĩ iria cirathakirwo igongona-inĩ rĩrĩ timu ya All Jororok nĩyo ĩrayũkirie ũhotani ĩrũmĩrĩirwo nĩ timu ya kuma Kipipiri. Nataka kuwahakikishia mimi nitamshika mkono na tutaendelea. Najua kuna ile shida tuko nayo ya viwanja hapa. Pande zingine zote watu wanaangalia tu volleyball ya wanaume. Wanaangalia volleyball ya wanaume, lakini leo nimetambua na kushuhudia volleyball ya wanawake pekee. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ waki wa kĩharo kĩa Kĩrũbia kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria thutha wa mĩhang'o ya gũkwama kahinda-inĩ ka mĩaka 10 kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩeragĩrĩrwo kũrĩkia waki wa kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa kũhũthĩka nĩ macambiki 2,000. Agĩthũrima gũcokereria kwa mĩhang'o ĩno, gavana wa kaunti ĩno Mũthomi Njũkĩ nĩ acakaĩte nĩ gũcerithĩrio kwa waki ũyũ, gũkũ akiuga nĩ megũtigĩrĩra waki ũyũ nĩ warĩkia kahinda-inĩ ka mĩeri ĩna yũkĩte. Oho no eranĩire waki wa kĩharo kĩngĩ kaunti-inĩ ĩno kĩrĩa gĩgũkorwo na ũhoti wa kũhũthĩka na macambiki 10,000. And where we are today is Kirobia Stadium, which has been a construction site for the last 10 years, which is a very unfortunate situation. Our ask, PS, is that if we delay this field with more than 4 months, if we hit April next year without this field being utilized, and that will be justice delayed, and it is equivalent to justice denied for the people of Tharaka Nithi and the youth who used to play here.
na gukinyaniria na hau niho turekira agaturumo ka mohoro maitu ma Inoro miaraho muthenya wa keri. Mohoro mangi na njira nguhi ni ciarikia kuihanda thaa 10 kuria tugukorwo tukirora matemo maria tukiri namo ngatho cia mwanya ni gututua ceceni hotani na guturumirira na gutuhe mweke ucio. Tucemani ciarikia kuihanda thaa 10 gĩa na wiroreri mwega ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi.